Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ kanjũ ya igeranio KNEC gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yugĩte ĩrĩ na ũnyihu wa ciringi birioni 3.7 nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya igeranio iria irathiĩ na mbere mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ atarĩirie atĩ kanjũ ĩno yendekithĩtie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 12.7 na gũkinyanĩria na rĩu yamũkĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 9 tu. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ yaneanĩte mendekithia ma ciringi birioni 12.7 cia ũkinyanĩria wa mĩhang'o ya igeranio mwaka ũyũ, ciringi birioni 8 arĩ cia kĩgeranio gĩa KCSE, ciringi birioni 3.5 cia kĩgeranio gĩa KJSEA, ciringi birioni 1 cia kĩgeranio gĩa KPSEA na ciringi mirioni 87.3 cia ũrũgamĩrĩri wa igeranio ingĩ mathukuru-inĩ. Ona kũhana oro ũguo, kwa ihinda rĩrĩ kanjũ ĩno yamũkĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 9. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba agĩtarĩria kamĩtĩ ĩno atĩ nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya igeranio iria irathiĩ na mbere, kanjũ ya igeranio ĩrabatara ciringi birioni 3.7 makĩria. Make sure that money is available to ensure that the payments are done and the examinations are done and assessments seamlessly. We are aware of it, we are doing something about it with Treasury, and we are going to be able to sort it out. We do not have a situation where there is any instruction to any principal, to any head of institution, to ask for any money from the parents for the examinations. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ David Njengere nĩ atarĩirie moritũ marĩa kanjũ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũngana namo kumana na ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgaĩrwo kanjũ ĩno o mwaka. As far as the payments to the examiners is concerned, as the CS has rightly put, we usually pay them some advance against the total that we are supposed to pay them. But because of the disbursement challenges, every year we are unable to complete those payments. Thengia ya nditi ya kĩmbeca, kanjũ ĩno yugĩte mĩhang'o ya igeranio iria irathiĩ na mbere no ĩratwarithio ũrĩa kwagĩrĩire. The assessment has to be administered. The budget has not been allocated. We don't have a choice. We can't tell those children that they won't sit their assessments. So it's going to be another pending bill. Kũringana na kanjũ ĩno, mĩhang'o ya kũmaki igeranio ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria tarĩki 5 mweri twerekeire wa 11 na maumĩrĩra kũrekererio mũthia-inĩ wa mwaka. The KPSEA is fully machine scored, so we don't involve any examiners. KJSEA has two parts. There is one part which is machine scored, that is the multiple choice questions. Then the constructed response items will have examiners. And we've already made arrangements. They are going to report for marking on the 5th of November. KILEA Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Gĩkundi kĩa atongoria makanitha nĩ gĩtũgĩrĩtie itua rĩa igoti nene rĩa kũrũgamia ũrutithia wĩra wa watho wa kũnyabara ũhũthĩri wa nenda, makiuga watho ũyũ ũngĩtigwo ũtamũrĩkĩtwo werũ wahota kũhũthĩka kũnyamaria mbeũ njĩthĩ. Ũndũ ũmwe na atongoria amwe a makanitha arĩa mahunjagia kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu na mĩtambo-inĩ ya TV. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, atungatĩri aya nĩ morĩtie Akenya othe maheo mweke wa kũheana mawoni mao megiĩ watho ũyũ, kuona wahetũkirio hatarĩ gũkuruhania mũingĩ. Ithiko nini thutha wa igoti inene kũrũgamia ũrutithia wĩra wa watho wa kũnyabara nenda cia kĩrĩu nĩguo wa cybercrime, gĩkundi kĩa atongoria a makanitha nĩ gĩtũngĩrĩtie itua rĩrĩ rĩa igoti ta gũkorwo rĩũkĩte kũhonokia Akenya kumana na watho ũyũ ũrĩa maugĩte ũngĩaga kũmũrĩkwo werũ ũngĩcũngĩrĩria kũnyarirwo kwa mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa maheanaga mawoni mao kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu. The Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act contains sections that are punitive and oppressive. We allowed the High Court for issuing conservatory orders against the said law, and we hope that justice shall prevail. Kũringana na ndũmĩrĩri yao ĩrĩa ĩthomirwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩao Johnson Ochieng, atungatĩri aya maugĩte kũrĩ na ũgwati ũng'etheire atungatĩri arĩa mahunjagia kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu na mativi-inĩ, kuona onao marĩ ũgwati-inĩ wa gwĩkora gĩterenge-inĩ kĩa watho ũyũ ũrĩa wendekithĩtie nginya kũnyabara mathomo ma kĩndini marĩa maheanagwo kũhĩtũkĩra nenda. We have also noted with concern the issue on religious extremism in the bill, which in our view is open to abuse and will be used to persecute innocent clergy serving the people of God. The supposedly fight against religious extremism will crack down on online preaching, target Christian television content, hence intimidate the clergy from discharging their duties. Rĩu atungatĩri aya mathingatĩte mũtongoria wa bũrũri kwendekithia kũmũrĩkwo werũ kwa watho ũyũ nĩguo kũruta mweke kũrĩ Akenya othe kũheana mawoni mao. Rĩu atungatĩri aya mathingatĩte mũtongoria wa bũrũri kwendekithia kũmũrĩkwo werũ kwa watho ũyũ nĩguo kũruta mweke kũrĩ Akenya othe kũheana mawoni mao mawĩgiĩ makĩria icunjĩ iria iheanĩte mendekithia ma kwagarara ihoto cia mũingĩ ta kũruta mawoni mao na njĩra yothe hatarĩ gũtacũkĩrio ikinya o rĩothe. In a society where young people utilize electronic gadgets to agitate for better rights and earning a living through content, the parliamentarians were not mindful when passing this law. The concern of the church is that 27 is approaching, and having such laws in our country is not good for the political climate. Igũrũ rĩu atungatĩri aya nĩ morotete mbunge ya bũrũri ta gũkorwo ĩgondereire harĩ wĩra wayo wa gũthaitĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire, gũkũ makĩmoria kũrongoreria kũhĩtũkia mawatho marĩa marĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. We also urge Parliament, and this is very important to us, to focus on passing bills that are meaningful to Kenyans, such that will alleviate the suffering of Kenyans, like the cost of living. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire itũũra rĩmwe rĩa mwena wa Transmara ya mũhuro kaunti-inĩ ya Narok thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 13 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade ya 9 gũtharĩkĩrwo na kũragwo arĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ thukuru gwĩka kĩgeranio kĩroko kĩa ũmũthĩ. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩambũrũrĩte marakara kũrĩ aikari makĩenda borithi gũtigĩrĩra arĩa matabanirie ngero ĩyo nĩ maikio ngono. Mwandĩki witũ Edwin Mbũgua nĩwe na riboti ĩno ya kĩeha. Kĩeha kĩrokire kũgũmĩra itũũra rĩa Angata Barikoi mwena wa Transmara ya mũhuro kaunti-inĩ ya Narok kũrũmĩrĩra kũragwo gwa kairĩtu ka grade ya 9 Cynthia Chelangat karĩa gegũthiaga thukuru gwĩka kĩgeranio kĩroko kĩa ũmũthĩ. Chelangat aumire mũciĩ kĩroko erekeire thukuru gũikarĩra kĩgeranio no ndanakinya thukuru. Aikari makiuga atharĩkĩirwo, anyitwo kĩa hinya na acoka kũrengwo ngingo nĩ andũ matoĩkaine itina inini tu kuma ceceni-inĩ ya borithi. Hii ripoti ilitoka saa 12 asubuhi, sababu hapa ndio mtoto ameuliwa, mtoto msichana. Na nashangaa kwa polisi hapa Mara Conservancy Triangle tuko na maumbo ya kunuza. So bwana DCIO na bwana OSBD na DC Lolgorian ninawalaumu direct. Hii maafa ilipotoka mapema mkajulishwa na mkanana mpaka saa 5 saa 4. Na hii ilikuwa vyema mahumbwa ya Mara Conservancy wakuche afuate hao wahalifu, sababu hii ndio anafanya watoto wasiwahi kwenda kwa mashule. Na hapa ni factory. Hii miwa ambayo tunazungumza sasa hivi tunaona hii. Hii ni shamba ya muhindi. Muhindi Uzen na Chamil. Hapa ya mwenye aliua hii mtoto, tunataka ripoti kutoka kwa Angata Sugar Mill. Sababu hii miwa ni yenu. Mtoto aliuawa hapa. Na watu wenu ya security wote wametoroka. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩambũrũrĩte marakara ma mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũrĩa ugĩte ciĩko cia ũhagũku wa ngitĩri nĩ ciongererekete na njĩra nene. Hii factory yenu isimame kwa lazima. Tukiwa wananchi wa Angata hakuna haja hii factory Iendelee na ametumalizia watu yetu, na tutafanya na sisi tutasuia, na kama huko na uwezo pimana sasa na sisi. Mtoto yetu amekufa juzi, kuna mtu alichinjwa hapa mwezi iliyopita, tena kuna mtu alichinjwa na mbuzi akaenda. Sasa hii factory amekuwa adui yetu, na hapa ni Ang'ata Land. Kama unasikia mzuri, kuja beba hii mashini yako. Hataki mambo takataka. Honge cia kũrũĩrĩra ihoto cia ciana nĩ cikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩrũmũ kũgitĩra ciana iria irathiĩ thukuru kũndũ kũraihu, makĩria ciana cia tũirĩtu. Rĩu maabitha a ũtuĩria nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gwetha nĩa matabanĩtie ngero ĩno ya ũnyamũ nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Ĩyo nĩ riboti ĩrĩ na kĩeha mũno makĩria, tũgakĩhoka honge cia ũgitĩri nĩ igwĩka ũrĩa ibatiĩ gwĩka nĩguo bamĩrĩ ya mũirĩtu ũcio ĩkorwo ĩkĩona kĩhoto kĩao, na arĩa magĩtabanĩtie ngero ĩyo magĩikio ngono na magĩtacũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, kũrarĩ na gĩcanjama mwena wa Ruiru thutha wa magana matwarithia nduthi kuma mĩena ĩtiganĩte kũhobanĩria kambuni ĩmwe mwena ũyũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana nduthi na ngombo, kũrĩa marahithũkirie nduthi ya ũmwe wao ĩrĩa ĩrĩga kũiywo. Ũndũ ũmwe na kana ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ kũrĩ na angĩ maronire nduthi ciao iria ciyĩtwo iria iraigĩtwo wabici-inĩ cia kambuni ĩno. Nduthi ciothe iria irarĩ kuo irarutirwo na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru, kũrĩa kamanda wa borithi mwena ũcio Maina Kĩbathi augĩte nĩ megũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho thutha wa gũtabania ũthuthuria wao. Atwarithia a nduthi kuma mwena wa Zimmerman maihũirwo nĩ matũkũya nĩmarahobanĩirie kambuni ĩmwe mwena wa Kĩhunguro Ruiru thutha wa ũmwe wao kuona nduthi yake wabici-inĩ rĩrĩa araroka kũhũra riboti atĩ nĩiyĩtwo. Kũrerĩkana rĩrĩa mwanake ũcio arakũranire atĩ kambuni ĩyo nĩyo ĩrĩ na nduthi yake, no mbara aratũngirio, na rĩrĩa arokire na magana ma atwarithia aya a nduthi nĩmarahotire kũmĩoya na ĩracoka moko-inĩ make. Nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere thaa ici mũno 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 harĩ nduthi cia rũni. Nduthi cia rũni nĩ ciracoka kũiywo na rĩti ĩrĩ igũrũ mũno, na ciarĩkia kũiywo gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kũrĩa nduthi ĩyo ĩthiaga, tondũ nduthi nĩ ta thimũ, yarĩkia kuma moko nĩ yathiĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩ nĩ ũraremwo nĩ kũrĩha nduthi ĩkahorio, no no wageria no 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 wageria kũrĩ nduthi ĩiywo ndagĩka ĩmwe ona ndagĩka ya gatatũ ndũngĩmĩona, ndĩroneka na ndĩroneka, no waremwo nĩ kũrĩha rĩngĩ mũthenya ũmwe nĩ makũhoreirie nduthi. Ũngĩhũra namba icio ciothe ciao cia emergency, warĩkia kũhũra namba icio ciothe ciao cia emergency matioyaga. Warĩkia wathiĩ kwao kambuni-inĩ makwĩraga system ndĩraruta wĩra. Ũndũ ũyũ nĩ ũratumũrire gĩcanjama kĩnene na maabitha a borithi marekinyia kũrĩa nduthi ciothe irarĩ kambuni-inĩ ĩyo ya kũheana nduthi na ngombo cirarutũrũrirwo, na ũndũ wa kũmakania atwarithia angĩ marahota gũkũrana nduthi ciao iria ciĩrĩga kũiywo. Twarĩkia gũciona ũguo harĩ andũ magĩgĩũka amwe, mũndũ agoka akarũthĩrĩria akaigua, ũkaigua ĩyo nduthi nĩ niĩ ndĩmĩũĩ, ũngĩ nake ũkaigua nake ĩyo nduthi nĩ yakwa. Harĩ andũ marĩkia gũteng'erera maratathi mao, harĩ andũ magĩrĩkia gũthiĩ kũgĩra OB ciao tondũ andũ nĩ maribotete. Akua mũndũ wĩcirĩtie nĩ customer ũkĩmũkinyia na hau mbere ũkaigua nginya mani nĩ ũraigua tarĩ ũkũhutahutia, no ndũngĩgĩtindanĩra na customer ũkaigua nĩ akũigĩrĩra gĩtambaya maniũrũ, ndũremenya mokoya mũrigo na magathiĩ naguo ũgatigwo na kũu we wenda gũkua ũkue. Atwarithia aya matetete nĩ ũrĩa nduthi ciao iria moya na ngombo ikoretwo ikĩiywo o rĩrĩa makirie kũrĩkĩrĩria kũrĩha, kũrĩa maugĩte atĩ andũ mokaga metuĩte athii na gũcoka kũmahuhĩrĩria ndawa nduthi ikaiywo matekwĩmenya, magĩtarĩria atĩ marekwĩra kambuni ici nĩcio ikoretwo igĩtabania njama icio. Nduthi yakwa nĩ kwĩyairwo, nĩkĩo ndoka haha ũguo kũmĩrora kana ĩ gũkũ, tondũ nduthi ĩyo rĩ, nduthi ĩyo ndĩikarĩte ona mĩeri 3, mĩeri 3 ndĩathirĩte na yarĩ ya rũni. Mona nduthi ndĩngĩiywo ĩ njerũ, mareterera ũtigĩtie ta mĩeri 2 kũrĩkia kũrĩha, na hĩndĩ ĩyo nyamũ ũrarĩkia kũrĩha rĩngĩ ũrĩhĩte 300,000 ma kĩndũ, ĩkaiywo ĩkaga na ĩkaga. Kambuni ici nĩ ciambe ihinganio na kũu, nĩ matwehererie makambuni mau gũkũ. Komanda wa borithi mwena wa Ruiru Maina Kĩbathi ũrĩa ũrekinyĩtie mwena ũyũ Orĩtie arĩa nduthi ciao ciyĩtwo mekinye ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru gũcikũrana na kũrĩa augĩte nĩmegũtacũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ kambuni ĩno thutha wa ũthuthuria gũtabanio. Hatuwezi kamwe kuruhusu wizi iwe inafanyika na wanabodaboda wetu na nyazo hapa Ruiru. Ngĩgũithanĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ ngatho Njaũ ya Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũikĩrie na ikereka rĩa mbere, ndũgategetũre mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. We are turning up the heat on StarTimes. Unravel the thriller mystery of the Evil Eye Returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Nĩ ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte rĩu bũrũri wĩna mbeca cia gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria thutha wa mĩaka 3 ĩrĩa augĩte ĩrarĩ ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri na kũrĩha mathirĩ. President ũrĩa uma hamwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki hamwe na kĩhĩri kĩa atongoria atinda ambĩte hema kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa eranĩire tabarĩra kĩondorita hamwe na waki wa barabara ya Nairobi gũthiĩ Mau Summit kwambĩrĩria mweri ũkĩte. President William Ruto umuthi ari nduku yake rikĩrũmanĩrĩrio atinda ambĩte hama kaunti-inĩ ya Nakuru, kanya karĩa ahũthĩrire kuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũnyita thirikari yake mbaru kumana na kĩrĩa oigĩte nĩ arameciria na nĩ ehotorete kũmarutĩra wĩra. Bado ni kesho, bado ni kesho. Ruto oigĩte ihinda rĩa thirikari yake rĩa kũrutĩra Kenya wĩra rĩu nĩ ikinyu, akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhĩtũka ararĩ na wĩra mũritũ wa kũrĩha mathirĩ na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Dunia hii maneno ni kujituma, si ndio? Dunia hii ni kujituma. Hakuna kazi itakutafuta kwako. Lazima utoke nyumbani, ujitume ndio uweze kujipanga. Kwani nyinyi si mnaona hata mimi ni mtu ya kujituma? Kwani wangapi wamefika hapa? Rais wangapi wamefika hapa? Nĩeranĩire kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta ũtambia wa thitima, waki wa nyũmba cia raithi hamwe na waki wa barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Mau Summit kwambĩrĩria mweri ũkĩte ĩrĩa augĩte ĩgũkorwo ĩrĩ kĩrorerwa. Na hii manyumba tunajenga hapa, wale watafanya kazi ni vijana wa hapa. Hizi manyumba ni zenu, watu wa hapa Pipeline na watu wa Nakuru. Hakuna watu wanatoka mahali pengine ya kuja kuishi hizi manyumba. Hii manyumba ni manyumba yenu. Sasa narudi mwezi ujao. Hii barabara ambayo kwa miaka mingi imeleta jam, imeleta accidents, ipanuliwe kutoka Rironi, Nakuru, Mau Summit, iwe dual carriageway, ndio tusongeshe uchumi wa Nakuru. Tumeanzisha mradi mkubwa ya kuunganisha stima watu wa Nakuru. Manyumba 22,000, 22,500 households. Na tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.6 ya kusungusha stima Nakuru County. Mweneni wake munini wake Profesa Kithure Kindiki oigĩte Ruto nĩ mũtongoria wa mwanya na wĩra ũrĩa arutĩte nĩ ũbatiĩ gũtũma aheo kanya kangĩ ka ũtongoria. Rais anarudi mwezi ujao. Hii barabara ambayo kwa miaka mingi imeleta jam, imeleta accidents, ipanuliwe kutoka Rironi, Nakuru, Mau Summit, iwe dual carriageway, ndio tusongeshe uchumi wa Nakuru. Gaturu ka ndeto President arĩkia na cia wĩra warie gĩthimi kĩrĩa oigĩte gĩgathimirwo atongoria othe thutha wa itĩna rĩa mĩaka 5 akĩrĩra mũingĩ wa Nakuru atĩ ekũruta wĩra atahwo maĩ ciande. Umoja ni nguvu jameni, situungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tushirikiane pamoja, tufanye kazi pamoja? Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Mambo hayo rais amefanya yote. Raia ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Netherlands ũrĩa ũrerĩkana nĩ athũrĩire abithaa wa borithi mata ceceni-inĩ ya Diani kaunti-inĩ ya Kwale nĩ atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ kũrĩa agũmĩirwo na thitango kĩhĩri kũringana na OCPD wa Msambweni Robinson Langat. Raia ũyũ Elwin Terhorst ekũhingũrĩrwo thitango cia kwagĩra kĩene na kũnyũrũria abithaa wa borithi gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo. Raia ũyũ araikio ngono kana araikirio ngono mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Diani nĩ gũthararia thayũ wa mũingĩ. Thutha wa gũikio ngono mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Diani kaunti-inĩ ya Kwale kumana na inegene rĩa haro ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo rĩu raia kuma bũrũri wa Netherlands Erwin Horst nĩ atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango cia ũthũkangia wa indo. Oho raia ũyũ nĩ atanyĩtwo kũhingũrĩrwo thitango ĩngĩ ya gwĩkuruhania na ndawa cia kũrebia thutha wa borithi kuona mũtutu nyũmba-inĩ ĩrĩa araikaraga na ũrĩa borithi marekũa nĩ ndawa cia kũrebia. And on arrival, they found one Elwin Tarhost, who is a Netherlands by nationality, having locked himself inside, and he refused to let the officers in. It was further established that he had assaulted one Angela Atieno Ondura. Na ona gũtuĩka thengia ya gũikio ngono mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamba nenda-inĩ cionanĩtie raia ũyũ wa Netherlands agĩtuĩra mata abithaa wa ceceni ya Diani kũrĩa aratwarirwo ũndũ ũrĩa ũgucĩire mawoni matiganĩte gatagatĩ ka Kenya. The suspect had maliciously damaged some items in the room. A quick search was conducted by the officers and traces of hard drugs, which is suspected to be cocaine, was found. Kũringana na OCPD wa Msambweni Robinson Langat, thutha wa mwĩkũĩrwo ũyũ kũhingũrĩrwo thitango nĩ egũcokio bũrũri wao. He was arrested and booked in Diani police station. During search at the station, the suspect turned violent and he went ahead and abused the officers by spitting on them and blowing the mucus to one of the officers. Ona gũtuĩka raia ũyũ nĩ acũngĩte mũhera akiuga arĩ na mũrimũ wa gũthongomanĩrwo nĩ meciria, borithi nĩ maugĩte no nginyagia agendi othe arĩa maroka bũrũri-inĩ magatĩaga mawatho na mĩtaratara ya bũrũri. Apologies. I had a psychosis. I want to stay here. I want to live in this country, invest in this country. Why did you have to abuse your girlfriend? I have just applied for an investment permit. I want to do business here. I want to help the people of Kenya. Have some respect. I will have respect. My apologies that I was shouting and misbehaving. My apologies, sincere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Athuri a kĩama kĩama mwena wa Gatũndũ ya mũhuro ũmũthĩ matinda magĩtabania igongona rĩa gũthaitha mũgumo nĩguo wĩtĩkĩre gũtemwo itũũra-inĩ rĩa Kĩrangi nĩguo kũhe mweke wa aramia wa kanitha wa Gatoreki. Ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma Kiambu Mathew Ndung'u aratarĩria, igongona rĩrĩ rĩtabanagio na njĩra ya kũruta magongona matiganĩte ma kĩndũire. Gĩkũyũ-inĩ thabarĩ ya gũthaitha mũgumo ũthame handũ ĩkoragwo ĩihũirwo nĩ moritũ, amu magongona matiganĩte no nginya matabanio nĩguo mũgumo ũthaithĩke. Igongona rĩrĩ njino rĩtitabanagio nĩ mũthuri wothe wa kĩama, no rĩtabanagio nĩ athuri a gĩkĩro kĩa matura nguru, kuona mũtĩ wa mũgumo ũkoragwo ũrĩ kĩgongona kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Thutha wa gũthĩnja ngoima na kũmĩruta ta igongona, nyama yayo ĩcokaga gũcinwo ĩgatuĩka mũhu, na ndogo yayo yarora na igũrũ igongona rĩgatuĩka nĩ rĩetĩkĩrĩka. Igongona rĩrĩ rĩa gũthaitha mũgumo, tondũ mũgumo ndũtemagwo, rĩkagwo nĩ athuri a kĩama kĩama arĩa me ngathĩ ya igũrũ mũno, na nĩguo twatinda tũgĩka. Tũkiuma na igongona rĩu rĩa njino, na nĩgetha tũthaithe wa Kĩrĩnyaga atwĩtĩkĩrie tũũthamie, tondũ twĩna mĩako tũngĩenda gwaka haha kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Kĩrangi. Athuri a kũrĩkanu kũruta magongona maya macokaga gũita ndathimi hakuhĩ na mũgumo, itemi-inĩ rĩa kũrathima na kũingata maroho moru marĩa mangĩkorwo marigicĩirie gĩikaro kĩa mũgumo. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩrangi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, kũrĩa athuri aya matinda magĩthaitha mũgumo ũyũ gũthenga nĩguo kũhe mweke wa aramia wa kanitha ũyũ wa Gathoreki. Mũgumo ũyũ nĩ ũracokete, nĩ ũrakoretwo honge ciaguo ũkĩgwa bara mũno. Ta rĩu kahinda ka mĩeri 6 mĩthiru nĩ wĩrĩgĩte kũhinga bara ĩno, na tũgĩũka ningĩ o haha tũkĩũthaitha, na nĩwetha twĩtĩkĩre gũkorwo tũkĩũthengia barabara, na nĩgetha arĩmi a macani, andũ hihi arĩa marathiĩ mathibitarĩ na andũ arĩa angĩ makorwo makĩhota kũhũthĩra bara ĩno. Kĩoguo mũgumo ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ wa mĩaka mĩingĩ mũno handũ haha, na rĩmwe nĩ ũkoragwo rĩngĩ hengo ciaguo ikĩgwa bara na ikahinga bara. Wendi wakwa nĩ tũhoe Ngai andũ arĩa magatema mĩtĩ ũyũ kagũa, na nĩgetha tũgĩe waramu ta ũrĩa baba abangĩte kũhe kanitha mũgũnda ũyũ, na nĩgetha ũtuĩke mũgũnda mwega. Thutha wa kũruta igongona, athuri aya macokaga gũtabania mahoya marorete kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga gũthaitha mwene Nyaga arathime igongona rĩao na rĩtĩkĩrĩke. Mũgumo ũyũ ũcokire gũcanwo na karengi maita maigana ũna mbere yaguo gũtemwo hatarĩ igongona rĩngĩ kuma mũthĩ wa rũciũ. Mwĩhoko wa athuri aya nĩ atĩ mũbango wa kwaramia kanitha ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra, mũgumo ũyũ wetĩkĩra kwehera haha. Kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩrangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga no hathara maratara thutha wa nyoni gũtharĩkĩra mĩgũnda yao na gũthũkangia mũcere ũrĩa matanyĩte kũgetha mweri ũkĩte. Kũringana na arĩmi aya, nyoni ici mũthemba wa thoronjo ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ kĩroko gĩa tene na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũramahinyĩrĩria kwandĩka andũ a gũcirĩra na arĩa mararĩhwo ciringi 500 o mũthenya. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie kũingata nyoni ici. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Ũyũ nĩguo ũtuĩkĩte mũtũrĩre wa arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea, o mũthenya makĩroka mathaa-inĩ ma thaa 11 cia rũcinĩ kũingata nyoni mũthemba wa thoronjo iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mũcere wao. Kũringana na arĩmi aya matongoretio nĩ John Munene, mũcere ũkirie kũgethwo mweri ũkĩte, no mbere ya makenie thithino yao rĩu ĩrarĩo nĩ nyoni. Na tũtionete mũtongoria ona ũmwe thĩinĩ wa Kirinyaga, andũ arĩa twathurire tũtirĩ tũrĩona ona ũmwe arathiĩ thĩinĩ wa national government, tondũ tũiguaga national na county government nĩ cinyitanagĩra ikarete igoka kũbũrana na nyoni kana kwerea kwerea. Rĩu tũtirĩ tũrĩigua mũtongoria ona ũmwe ũraria kuma county ona national government. Koguo ithuĩ andũ a Mwea tũrona ta tũrĩ atiganĩrie na tũna thĩna mũno, tondũ nĩ ũrakĩona, nĩ ũrerorera ũkona ũrĩa nyoni nyingĩ. Nyoni ici cingagĩra mĩgũnda-inĩ kĩroko gĩa tene, ikarĩa mũcere, ikera mathaa-inĩ ma mĩaraho na gũcokeria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Rĩu manyamũ maya ũrona mũrĩithi tũmĩigĩte gũkũ makorwo ma kũbĩngĩca nyoni ikona tarĩ mũndũ ararira. Rĩu nacio nĩicanũkĩte, rĩu iracoka gũka kwĩnyitĩra kĩongo-inĩ gĩacio. Na kuma na kwaga kwa njĩra njega cia kũingata nyoni ici, rĩu arĩmi no mandĩkanire ibarũa andũ atano harĩ ĩka nĩguo gũcingata, no ũrĩa ũtarĩ na ũhoti ũyũ akaroka mũgũnda-inĩ na gũtinda agĩciugĩrĩria. Rĩu mũndũ arageria gũcibũra na itirathiĩ, rĩu irarara rĩmwe mũgũnda ikarema na gũtirĩ ũndũ tũngĩka tondũ irara mũcere mũno, ũgakoraga irĩire ũgakoraga ũhana white na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ twĩka. Rĩu tũrĩmĩte na ũrĩmi wa goro, mũndũ bataraitha arekĩra ona nĩtũrorio kana nĩ igũcoka mbia nĩ ũndũ wa mũcere ũrarĩka nĩ nyoni. Pius Njogu nĩ mũrĩmi wa mũcere, akiuga nyoni ici ibataraga kũhuhĩrĩrio ndawa nĩguo ciere mĩgũnda-inĩ, no kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku matiamũkĩrĩte ũteithio ũyũ kuma kũrĩ thirikari. Kamera mĩigue tha matũretere kĩrĩa ndawa matũrogere nyoni inyibanyibe tuone kana nĩtũgũkĩona kĩndũ gĩa gũteithia Wanjikũ, tondũ Wanjikũ nĩ abinyĩrĩrĩkire mũno nĩ kũrira. 2023 nĩrĩo tuonire thirikari yoka na ĩgĩtũninĩra nyoni, na hĩndĩ ĩyo nĩ twabotire kũ relax na tũkĩona kanyamũ, tondũ ũriri ũthĩna ta rĩu ũngĩtara mekũrira kĩndũ mweri mũgima na mũthenya ũrarĩba kĩbarũa mũndũ ciringi 500 eke ĩrarirwo nĩ andũ erĩ, ũngĩtara nĩ wona ngonia 2 kana 3 cia mũcere itirĩ bau tondũ irathiĩ na mũruti wa wĩra. Magetha-inĩ ma mwaka ũyũ megũcoka thĩ kuona kũrĩa arĩmi magethaga ngũnia 45 megũkorwo makĩgetha makũnia 20 na ĩno no hathara. Nĩ tũkoretwo na a lot of challenges kuma twabanda mũcere, tondũ nĩ mũĩ twambĩrĩria gũthĩnio nĩ irumbwa, tũracoka tũragĩa na challenge ĩngĩ nene mũno ya maĩ, ona rĩu ĩtirĩ ĩrathira, na rĩu challenge ĩrĩa yũkĩte nene mũno nĩ ya nyoni kwerea kwerea nĩ ciũkĩte. Ta rĩu eka tũrandĩka andũ erĩ kũrira, na kwandĩka mũndũ ũmwe kĩmũthenya nĩ ciringi 500. Koguo nĩ tũrona ibinda rĩrĩ Mwea nĩ tũgũkorwo na kathĩna ka mũcere, na tondũ nĩ ũramenya ona challenge ĩrĩa ĩngĩ mũcere nĩ ũragũire, na mũcere ũcio noguo tũrendia nĩgetha tũrĩbe aruti a mawĩra gũkũ mararira. Mwaka ũyũ ũrĩmi wa mũcere ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita kuma kũrĩ ndinoho, wagi wa maĩ na rĩu nyoni, rĩu makĩenda thirikari kũmarũmbũiya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo tũgũikĩria nayo, ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo ĩyo, nĩ tũgũcokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Love carried them through time. and betrayals tearing their lives apart. Nitafanya chochote kile kulinda familia yangu. Turning what's sweet to sour. Jaribu kunitoa. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163, and GoTV Channel 3. Jumamothi mweri mwe Novemba, Kameme FM na Kameme TV tukanyitirira mathaga maitũ tũrakũrehera Big Voices Festival harĩa Shooting Range Kirigiti, Kiambu County. Big Voices Festival ĩkarumio nĩ Samido, Iyani, A Roche, Prince Inda, DJ John Falme, Steve Rogers, DJ Dipul, Benson, Joyce Wamama, Washka wa Mushedo, Wajiro wa Waya, MCs nĩ Jugush na Sekjen Goni Wathoita. Ndaragwo ruo rũthiraga gwatukana gwakĩa kikimia timitimbi kwĩrwo nũmindũkwenaga Kũingĩra nĩ 2000 gũra tigiti kũhĩtũkĩra star 826 star 46 hash. Big Voices Festival. O kiumia o kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na mũthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha mburoti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna mburoti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Ona kana tũkũrutĩre wĩra wa moko ta kũhaka rangi, wĩra wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ twĩharĩirie gũkũnyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ nĩ mũroree. Nĩ ngatho nĩwe gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũrĩa ũretha motungata ma kũhũrwo mbica rĩu no ũhũmũke thutha wa macini ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria ya kũhũra ciĩga ciothe cia mwĩrĩ mbica kũgathĩkwo thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Thĩka. Mũgarũ na macini ingĩ cia MRI, macini ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ĩrĩ na ũhoti wa gũthũrima mwĩrĩ mũgima ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 20 na kũruta mbica theru makĩria cia kuonania harĩa mũrimũ ũrĩ. Ceceni ĩno ya kũhũra mbica taũni-inĩ ya Thĩka nĩkuo macini ĩno ya MRI ya mũigana wa ciringi mirioni 200 ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo ĩgĩkinya mũthia, mĩtangĩko na raini nene mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na andũ kĩũmbe, arwaru magĩetha motungata ma kũhũrwo mbica. Tekinoronjĩ ya mwanya nĩyo ĩhũthĩkĩte ũthondeki-inĩ wa macini ĩno ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũthũrima arwaru 80 o mũthenya. Na nĩ macini njega mũno tondũ thĩinĩ wa ndagĩka ta 20 ĩkoragwo ĩkũhũrĩte mbica na ĩkonania mathĩna maku mothe. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno ndagĩtarĩ Daniel Somba, nĩ macini ĩrehete ũthiũ mwerũ ũthũrimi-inĩ wa mĩrimũ na kũnyihia mahinda ma ũthũrimi wa ciĩga itiganĩte o ũndũ ũmwe na kuonania mũrimũ harĩa ũkirĩire mwĩrĩ-inĩ ĩtekũhutia. The technology is actually the first in this country, whereby we are now having 72 channel MRI. Most MRIs in this country range between 8 to 16 and 32. This essentially means the quality of images that we are going to get from this machine are top notch, and also the speed of scanning is lowest. Macini ĩno ĩrathũrima mĩena ĩtiganĩte ya mwĩrĩ ta hakiri, mũnyiginyigi, mani, nyondo, ciĩga cia thiri hamwe na ingĩ. Andũ aingĩ mokaga thibitarĩ cancer ĩ stage 4, rĩu ũkona mũndũ ũcio ndangĩteithĩka. No rĩu macini ta ĩno nĩ kũ detect cancer ona ĩ stage 1, na mũrwaru ũcio nĩ ekũhota gũteithĩka, either nĩ cancer ya nyondo, kana nĩ ya njĩra ya ũciari, kana nĩ ĩrĩa twĩtaga ya mũthuri ĩrĩa ĩthumbũraga athuri, kana nĩ ya kĩongo, kana nĩ mũgongo, nĩ ĩkuoneka tene. Ihinda-inĩ rĩrĩ, bũrũri wa Kenya nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa macini ici cia gũthũrima mũrimũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩria mũhatũkano wa arwaru magĩetha ũtungata wacio, ĩndĩ kũringana na ataramu, ũcenjia wa tekinoronjĩ nĩ ũkũrehe umithio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Tukatumwa Nairobi, tukaenda tukaangalia huko, tukapata line zimejaa. Actually tulikuwa tunaambiwa tutapata report by tomorrow jioni na anahitaji services, but tumekuja hapa amefanyiwa na the next 1 hour 2 hours tumeambiwa tutakuwa na report yetu, arudi aone daktari. Ona gũkĩhana ũguo, thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũteithia arwaru gũthimagwo ithimi ta MRI makĩhũthĩra kandi ya SHA, amu marĩhi ma ithimi ici kaingĩ nĩ mahinyagĩrĩria arĩmi a gĩkĩro gĩa thĩ. No nyende kũria thirikari, tondũ thirikari ĩna fund ĩtagwo Chronic Illnesses and Emergency Fund. Ko fund ĩyo no ĩhũthĩke thĩinĩ wa SHA nĩgetha andũ arĩa mena mĩrimũ ĩyo ya cancer matũmwo kũhũrwo scan, kũhũrwo mbica ici cia MRI, makarĩhĩrwo nĩ SHA. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu. Rĩendekithia rĩa kwenda gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga anĩrĩrwo gũkorwo atakinyanĩire gũtongoria nĩ rĩtengemanĩtio igoti-inĩ kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa erĩga kwaria thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Arĩa matengemanĩtie rĩendekithia rĩrĩ nĩ hamwe na bunge la Mwananchi rĩu marenda igoti rĩathane Kahiga arũgamio wĩra ta gavana nginyanagia rĩrĩa igoti rĩrĩtuithania cira ũyũ. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Murona ti ũrĩa kũrabangĩtwo aroka na ti ũndũ rĩu ndarĩ na ũru na mũndũ, no Ngai nĩ atũrora, tondũ mũbango ũrĩa ũrarĩ ho mũngĩrora biũ na inyuĩ mũtaumaga, ithuĩ ta rĩu tũrarĩ kũndũ na kũrĩa na kũngĩ na kũ na kũ, indo ciothe iraroragio na kũ nĩ ũndũ wa rũciũ noke, tondũ ithuĩ nĩtwagĩtuĩkire anga tũtirakĩendwo kana kĩ. Rĩu tũrakiuga atĩrĩ, Ngai nake aroka areka kĩrũtũ, arauga rĩu kũrorwo nĩ atĩa. Koguo rĩu mwambe mũreke tũikare tũikaire. Mĩario ĩno ya gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga ĩgiĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga nĩ yarurumũrire mateta na marakara nginya agĩtindĩkĩrĩrio kwĩyeheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya magavana. Nĩeka wega nĩ gũcũnga mũhera, no nĩ tũkũmũrio toguo aricaini gĩtĩ gĩa gũkorwo arĩ mũnini wa Council of Governor, aricaini ona gĩtĩ gĩa gũkorwo arĩ mũtongoria. No ikinya rĩake rĩronekana rĩtigana kũhoreria ngoro cia Akenya amwe. Gĩkundi kĩa bunge la Mwananchi na andũ angĩ atatũ magĩtemania cira igoti-inĩ makĩenda atangathwo ndakinyanĩire gũtongoria ta mũruti wĩra wa thirikari. Rĩendekithia-inĩ rĩao maugĩte Kahiga gũthiĩ na mbere gũtungata ta gavana kwahota kũmũhe kanya ga gũtuhũkwo mĩario ĩngĩ ĩngĩcogera ngũĩ na rũmena, oho makĩenda arigĩrĩrio kwaria mĩario ya ũkabira na rũmena. No makinyĩrĩirie mĩario yake no yagararire gatiba mũno makĩria gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgiĩ mĩthingi na ũrũmwe, gĩcunjĩ kĩa 73 na 75 ciĩgiĩ wĩhokeku na mĩtugo ya maabitha a thirikari, gĩcunjĩ kĩa 27 kĩgiĩ kũregana na mĩtugo ĩrathutũkania Akenya, Na gĩcunjĩ kĩa 28 gĩkonainie na ũgitĩri wa ihoto cia ũmũndũ. Ihoya rĩa arĩa matengemanĩtie cira ũyũ kũrĩ igoti nĩ Kahiga arũgamio ta gavana nginyagia cira ũyũ ũtuithanio. Na ho wabici ya thitango cia mũingĩ hamwe na ya kũhũrana na ungumania EACC itindĩkĩrĩrio gwĩka ũthuthuria na gũtacũkia ikinya. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ tũingĩre iharo-inĩ citũ. Ndũgagĩthiĩ kũraihu. Kameme kayo kamwike na Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 Novemba, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwĩhũrĩre mata.